Nĩ ũndũ wa barakoa. Hena ga problem. But I'm very good. Ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩhũmũ makĩria. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa bata thĩ ĩno ta ũgekora tu nĩ ũkĩrire. Kĩu nĩ kĩheo gĩkĩrĩte oro nginyagia mbeca, thahabu, ona kana ũndũ wothe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Kwanja ũngĩigua kĩndũ gĩkĩrĩte mbeca rĩ na thahabu rĩ, ndũtigane nakĩo, na nĩkĩo ũgima wa mwĩrĩ. We, nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Nĩ Ngai mũnene. Na mũthikĩrĩria, angĩkorwo wĩ muoyo ũmũthĩ rĩ, akĩrĩ kĩama kĩa Ngai tũtigĩtirithanie ma. Na tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra ta mũtambo nambari moja. Nambari moja, mũtambo wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Mũthikĩrĩria, asante sana nĩ gwĩtĩkĩra kũhingũrĩra mũtambo wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ, tũkũmunda mariboti. Niĩ njĩtagwo Kĩhenjo Original. Oro rĩngĩ ũkanjĩcanyĩrĩria Africa mũthoni wa Wainaina. Na tũthiĩte wega ta wega na hiyo, na tũkĩaria marĩa tũraria rĩ, woka ũhana atĩa? Woka ũhana atĩa? How did you come? Niĩ kana mũthikĩrĩria? We mwenyewe. Niĩ ndoka wega mũno mũno. Wĩna kanyamũ tũngĩhe mũthikĩrĩria? Ndĩna mbeca citarathira. Na ũmũthĩ rĩ, tondũ nĩ mũthenya wa Tuesday, ĩno nĩ ĩrĩa tugaga nĩ beautiful Tuesday. Beautiful Tuesday, crash crash use Tuesday. Ndũĩ no rĩtwa ũrenda kũmĩhe crash Tuesday? Aca, ĩno rĩ, no mũthenya wa kerĩ wa gwĩkenera, tarĩki nĩ 23 rĩu. Ũmũthĩ tũrenda rĩrĩ, kaigua ũguo mũthikĩrĩria akiuga aca, nĩ mũratuga andũ anini mũno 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 mũno. No nĩ tũnyihĩtie mĩtugĩre. Tũtiongerere o mũndũ agakorwo e thĩiniĩ. Tuongerere arĩa megũtugwo. Bas. Nĩ sawa sawa, nĩ sawa. Sawa sawa sawa, ũmũthĩ nĩ gũcithĩrĩrĩkia. Na wĩta the chairman rĩ, tũtuge mũthikĩrĩria, tũtuge athikĩrĩria 100. Raundi ya ithaa rĩrĩ rĩa mbere, andũ atandatũ. Haiya. 250, ũmũthĩ 260. Nĩ tuongerere. Ona nĩ ciambata 260. 260. Nĩ ciambata na nĩ ciambata. 260,000. Ũrathiĩ harĩa business number. Ũgekĩra 659 9 9. Atĩ? 659 9 9. Account. Ũgekĩra harĩa Kameme. Amount. Ciringi tu nĩ 100 peke yake. Maũndũ marĩa makwamĩte mũtũrĩre-inĩ waku, tabarĩra iria ũrenda kwambĩrĩria, maũndũ marĩa magũtindĩkĩte, tũrenda gũtigĩrĩra wĩna anja ũmũthĩ. Ũrathiĩ tu thĩinĩ wa Mpesa, paybill number nĩyo 650 999. Oro rĩngĩ, 650 999. Amount nĩ ciringi 100 ũratũma harĩa, account name nĩ Kameme, na thutha wa ndagĩka nini tũgũkwambĩrĩria kuonoria mbeca ici. Onoria, to twenda gũkũhũrĩra ndagĩka igĩthira, ndagĩka cigana 2, 3 rĩ, twĩke atĩ harĩa tũgwĩtie, tũkũnengera kĩrĩa tũrakũnengera, ũikare na mbeca ciaku. Onoria kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ, onoria kĩrĩa gĩ thimũ-inĩ. Anytime nĩ tũrakũhũrĩra thimũ. Thũgũnũ ipasi wako salama. Aiaiaiai. Kila mtu ako salama. Ũraire wega. Twatigana haha rĩ, ndonire wĩna ihenya, ona ndũrenda kũnjeterera. Ndĩrona he mũndũ ũragũkuire na nduthi ũguo hua. Ĩĩ, he mũndũ ũranjĩtĩte atĩ aranjĩra ngũrĩre ranji. Akĩheaga tigiti. Ĩĩ, twatigana. Ĩĩ, twatigana rĩ, aranjĩra nĩekũngũrĩra ranji, na aracoka anjĩra nĩekũhe tigiti, ndĩrakĩmũkora. Ĩĩ. O haha ngironi haha kĩenda haha hendagio gĩtheri. Oh, nĩkĩo ndĩronire wahiũka ũguo. Ĩĩ, ndiaugaga nĩho aranjĩta. Ndĩragĩtheca andũ arĩkũ, ndĩrondũria gĩtheri na ikondo. Ũreciragia aragwĩtagwo? Ĩĩ, ndĩreciria nĩ handũ kĩrĩa ndĩraringa gĩtheri na ikondo. Ĩĩ. Ĩtagwo balance diet. Ĩĩ, ndĩrarigwo nĩkĩ ataracoka mũhuko, ndona ndigũtinda ngĩaria ĩ tondũ nĩ ũrĩa egũgĩbangĩte. Ĩĩ, ndĩronaga agĩtwara guoko ũguo tarathiĩ mũhuko-inĩ, ngona aruta thimũ hĩndĩ ĩyo ngũkenete. Ndĩreciria enda kũndutĩra ciringi 100 kana 200, ngona aruta thimũ akanjĩra, "Ah, mũthee, nĩ tũgwĩbangana, nĩ tũkuonana." Ah, arenda ngũre na niĩ ndirakũra. Agatwara moko ũguo, agatwara moko ũguo, ngauga rĩu, ah, basi, nĩ hĩndĩ arenda kũruta mbeca. Agathiĩ guoko akaruta ngacibũ agacokia. Tũraria, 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 tũraria. Rĩa mũico rĩu twarangĩtio, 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 twarangĩtio ũguo, ngĩmwĩra rĩu nĩ ndathiĩ, reke tũthiĩ. Aracoka mũhuko wa thutha araruta barakoa. Rĩu niĩ ndĩragĩthiĩ tondũ wa rĩrĩ. Nĩkĩo tũroranirwo, tũroranĩirwo hau, tũroranĩirwo hau. Ona ndararĩ ona nĩ mũndũ nĩ agĩkoragwo onokorwo nĩ kamũrigo agĩkũmba. Ona nĩ mahĩtia ti ũcio, mahĩtia nĩ niĩ, tondũ niĩ ndĩreciragia o ũrĩa nguona 100 kana ciringi magana maigana. 200 mahĩtia tiwe. No kĩgũrĩirwo ranji nawe. Aracoka ndamuona harĩa ndĩrona anjĩra we mũthee no kĩgeithanie base, ndĩrona acoka mũhuko. Acoka mũhuko, ndauga bas nĩ ekũriganĩrwo nĩ kũnengera mbeca. Araruta tissue, arahura kĩratũ, arahura kĩratũ tissue na kĩra araikia kadasibini kararĩ hau. Thĩna nĩ niĩ gũtua nĩ ndĩraheo mbeca, nawe ndatuĩte nĩ arahe kĩ, nĩ arambia. No nĩ tũgĩũkĩrire wega. Ti wega gũkorwo na matanya manene. Tũgĩũkĩrire wega. Iganagĩra okorwo nĩ ranji, nĩ ranji. Na niĩ merahũkĩre yakwa nyuma kĩndũ gĩtagwo mũndũ wĩtagwo tarĩ savior, nyuma savior. Haya, kũrĩa Thũgũno Ipasi. Maũndũ macio rĩu warĩkia ũrathire o Thũgũno Ipasi. Gathu nĩ ekũhũraga nguo. Gathu, Gathu nĩ ekũhũraga nguo. Gathu nĩwe wĩhũragĩra nguo. Gathu rĩ, nĩ ta tũhanaine tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna mũtumi. Mũtumia. Gũtirĩ mũndũ wĩna Gathu mũtumia. aikaraga ha? Gathu e rũgongo wa rĩrĩ, kũrĩa gwa Gĩcinga, kũrĩa rũgongo. Oh, mũrĩmo ũrĩa. Mũrĩmo ũrĩa ndũĩ Gĩcinga mĩharano ĩrĩa manyitĩrĩire mwena ũrĩa wa rũgongo. Gĩcinga kwa Pastor Mũkora, kwa Chiundu. Chiundu, Chiundu ndũĩ mandĩkĩtwo Pastor Mũkora mena Wepuklu. Ĩĩ, ũka ũkĩte ũguo rĩu rũgongo, Gathu e rũgongo. Rĩu Gathu rĩ, aroka kũhũrĩra nguo na kũrĩa rũgo Rũgongo. Ĩĩ, Gathu ta nduka nguo, Gathu ta nduka nguo, Gathu ta nduka nguo, na ithuĩ tũharũrũkĩte tũgĩthiĩ kũringa rũĩ harĩ ũguo rĩ, twaigua Gathu akiuga, "Ĩĩ, nyitĩrai, nyitĩrai ciĩrũĩ, ciĩrũĩ, ciĩrũĩ." Kumbe Gathu akĩhũra nguo rĩ, karaĩ arĩkia gũkamũra wega rĩ, karaĩ rĩ, ecirire aigĩrĩra haha igũrũ, aigĩrĩra maĩ-inĩ. Karaĩ na nguo rĩ, cianjia rĩu kũharũrũka na rũ cianjia kũhũrũka na rũĩ. Toguo twanjia gũgĩtaima, no tuona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ aratũkua wana. Ĩĩ, tuoria nĩkĩ gĩkĩ tondũ nĩ nguo tũrenda gũgĩtaima rĩ, One. tũcitege ta thamaki rĩ. Nĩkĩ gĩkĩ? Ĩĩ, nĩkĩ gĩkĩ? Nĩkĩ kĩ hau thĩiniĩ? Ndamũria nĩ megutho, arega. Haya. Ĩĩ. Nĩ igoti. Arega. Haya, ti igoti ningĩ. Nĩ cati, arega. Nĩ kateini. Nĩ kuga nĩ nguo ciake cia gwĩkĩra. Oh, nguo. Kauga inyuĩ nyitai. Rĩu nĩkĩ kĩngĩ rĩu tũngĩkiuga gĩtigarĩte? Vesti. Arega. Auga ticio. Ĩ burana. Arega. Ĩ kĩndũ gĩtagwo ngũbia, nĩ ngũbia nĩ cithiaga gũthambio? Ndekĩraga ngũbia, arega. Ona nĩ ndamũririe kana nĩ thogithi. Ai, ĩ one. Thogithi. Ona ndigũkĩriganĩirwo. Arega. Niĩ ndirona ta he kĩndũ kĩngĩ niĩ. Aca. Nĩaregire, ndekugaga. Ĩ, ti kĩndũ ũngĩhota kuga ovyo ovyo ona mũndũ. Nĩ ũkũrĩtie cati? Ĩ, ĩ, nĩ ngũrĩtie ciũria cati na igoti, na igoti, na burana, na ndũ, na cati, na thogithi, kana nĩ iratũ, na arega. Ĩ tũgoti ta tũtũ twĩragwo nĩ twa Nĩ aregire, nĩ aregire. Rĩu ndaimagine nguo iria kũhũraga rĩ, ndona niĩ ndingĩthumbũka ngĩcitega atĩ ndire njikarĩte handũ ũguo nĩguo ndege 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 ici atanagweta. Ah, niĩ ndarega. Ningĩ rĩ, kĩraĩ kĩgima, kĩraĩ kĩgima. Ũraga cio nyingĩ. Kĩraĩ nĩguo ndigirwo. Atĩ mũndũ ndabatie ahũre ĩmwe. Kĩraĩ kĩ, ah, niĩ ndauga ningĩ ta rĩu ĩ, ona nĩ tuge nĩ ndagĩcitega, ndacioya ĩ, arege gũka, ndũĩ ndingĩgĩcite barabara njũke nacio na gũkũ ingiuga nĩkĩ nguĩte, kana nyitwo nĩ mũthigari anjũrie atĩrĩrĩ, wathiĩ kũ? Amaume imba. Kana nengere mũndũ anjigĩre, angiuga nĩkĩ aranjigĩire. No tiga athaithire agweta chairman, chairman, nĩwe ndĩhokete na nĩ ngũkũrĩha, hau no hau nĩhokire wega. Kiugo kĩu nĩkĩo gĩtũmire nduta wĩra ũcio. Wamenya kwĩna mang'oto. Ĩĩ, rĩu anjĩra nĩ ndamũria, we nama nĩ ũkũrĩha? Ĩĩ, nĩ ngũrĩha. Nĩ ũkũrĩha? Nĩ ngũrĩha. Ngĩthiĩ kũnyita kĩraĩ ũguo rĩ. Reke ngwĩre. Gaka kamũndũ ka ngathĩti. Ĩ, gaka ka person. Na kena ngathĩti. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, haha nĩkĩ kĩna bata? Ona niĩ ngĩrora, ona mũthikĩrĩria akĩrora, tũmenyereri twa kamũndũ gaka karetwo atĩa? Tituo uga nguo ciake tondũ tũtirĩ tũraumenya nĩkĩ. Nguo ciake ici cia Nguo ciake ici rĩ, ĩ rĩ. Na ngathĩti Na rĩ. Mũthikĩrĩria nĩguo amenye ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere, nĩkĩ kĩna bata. Kaba ngathĩti. Hiũka kwĩ mwena wa ngathĩti na gũthaa mbere pa. Page 1. Handĩkĩtwo gataga na makahũrwo mbica makĩrwo fagia, osha msalani. Haya. Osha msalani. Jamani. Kibiza mbwa koko. Asante. Wenda vipi? Arebi 43 maranyitĩtwo nĩ ũndũ wa kafio macomorete ndari kwĩrwo mathambie macabĩti othe kũu barabara, mathambie nginya msalani, mathambie kila pahali na matimenyerete rĩu marainamagĩra makĩhata rĩ ndekahutia thĩ nĩ gũthaka na mathaa ma kafio. Hiũka na haha thutha. Back page. Twakusihi na mtambuluko ujao uje hapa uwanie kiti cha uraisi, tutakuchagua. Ai, andikwa na Kiswahili leo. Tuko na time. Yes. Andũ a TZ kwĩhoya kwĩ Uhuru. Aya. Rudia tena, jamani. Yes, twakusihi katika mtamburuko wa uchaguzi unaokata uje ukwe rais. Haya. Reke ngwĩre. Mbona ikaelezewa? Stroke 18 Eh. cap 3 munene athi kũrĩa TZ irarĩ We. harĩ ũndũ kwaria, harĩ ũndũ gũthondeka maũndũ, harĩ ũndũ gũthondeka maũndũ, harĩ ũndũ kũheana itĩo. Ĩĩ, marona ũyũ nowe ũngĩhota gũtũtongoria gĩthurano kĩu kĩngĩ. Haya. Ndiĩ kana nĩ ga 2028. Ĩĩ, marenda goka ku arũgame. Hiũka haha gatagatĩ. Twamtakia kila la heri. Kila la heri. Ĩĩ, hiũka page haha gatagatĩ. Center page. Center page hakandĩkwo chua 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 atangathi na andũ a media kwanjia gũthecwo njanjo gĩkama kũrega. Gũtirĩ kapu Stroke ĩratarĩria. 30 cap 6. Gĩkama rauga tiga njanjo, ndingĩenda kuona nginya mũcumarĩ kĩmaikĩria ngathĩti. Mbona Gikama kaogopa kupigwa sindano, jamani? Mzee mkubwa. Da. You heard about the Z Factor. I'm talking about real goodness. Z